Thikuwe mwetu thutha wa adhuri makine magana matano wikinye gogona inili ya kurathima mubuga wa bahati kima ni gojiri. Tamwari ya waru liliru wage kuyo Rift Valley. Mruga mausho liunio togeti ongedhana limunene ni ya mwa adhuri ya kiyama kiyama makiwa matigo kura na maguta masio. Makiruruka ikinyariri adhuri ya shio matogoretio ne dongo waga idhuma na James Sinene. Mariga kwa hidarire mudhigi waru lili onyite tuone motoguri ya wafruri Uhuru Kenyatta na ugogotire modogi wagire iruogo itiririo maguta. We also dismiss the move to impose Honorable Ngunjiri or any other person as a spokesperson for the Kikuyu community. We would like to remind them that elders of the Kikuyu community gave the mantle of leadership of this community to President Uhuru Muigai Kenyatta on 30th November 2012 at Bomas of Kenya. Henado marathi ururuka maeta mishamanio makoigati ikuyo kia ruguru kiumanuo na ikuyo geitherero. Idio tuleadu aruguru tuleada kumeratire na veini wao ikuyo nyoba narika stimanaguo. Uongozi wa jamii ya Agikuyu si kitu ya siku moja, kila mtu aamke afikirie. Ya pili, haiwezi fanyika katika boma la mtu. Mareda adhuriaya marogorerio ria mangenyitithania bururi handu hakugayukania na mirugamo ta iyo iria ironeka tarĩ njĩra ya gũkararania na atongoria gĩcigo kĩa Mount Kenya harĩ mũrũgamo wa ũcuki wa mĩtĩ. Ũndũ wa gũtuĩka atĩ nĩ gũkũgĩa na arĩrĩria a Gĩkũyũ thĩinĩ wa kaunti, kũu nĩ kũgayania rũrĩrĩ. Sisi ni jamii moja na tunafanya mambo yetu pamoja. Hakuna Mugikuyu kutoka Central ama yule mwingine Mombasa, yule mwingine wapi. Ona kuri ũguo nĩmeranĩire kũnyita mbaru mĩtĩ ya mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta na mũtongoria mũng'ethanĩro Raila Odinga hamwe na rĩtana rĩa president harĩ kũhũrana na ungumania. Ithuĩ tũĩ ngeithi nĩ cia thayũ, either cia Uhuru na Ruto kana cia Jaramogi na Uhuru. Na kwoguo tũtikwenda mũndũ oroka kũingĩrĩra atĩ hihi haha hena ũteti wa 2022. Ihinda rĩrĩ mũthamaki aratwĩrire ũhoro wa siasa nĩ mũthiru. We reject the imposition of any individuals as spokesmen of the Kikuyu community. We similarly reject the proposal of county spokespersons. Ikinya rĩa kũrathima mũmbunge Ngunjiri ta mwaria wa Gĩkũyũ Rift Valley rĩrarehewa rĩmwarĩ amwe makĩona ta athuri a Rift Valley marenda kwĩyahũra harĩ rũrĩrĩ thutha wa kuga metĩkagĩrio kũgĩa na matua mao harĩ ũcuki wa mĩtĩ mategũthing'ĩrĩrio nĩ atongoria gĩcigo kĩa Mount Kenya. Gaithuma akĩenda ũteti ũtige gwĩkĩrĩrwo no manyitane gũtigĩrĩra itugĩ inya cia president nĩ ciakinyanĩra.